Tarĩki 1 mweri wa 10 nĩ mũthenya ũrĩa atwarithia a nduthi matarenda kũiguo kĩgwetwo ona kana ndereti ciaguo kwarĩrĩrio. Maririkana kũrĩ na gĩathĩ kĩrarĩrĩirio gĩa kwambatia igoti rĩa nduthi njerũ iria irauma nja wa bũrũri. Ũũ nĩ kuga o kahora thogora wa nduthi ũgũthiĩ wambatĩirio na marauga nĩ makũgĩa na ũritũ wa gũcigũra. Ta rĩu nduthi ici cingĩtuĩka nĩ ciatũrema no tũritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre tondũ tũngĩririkana na hau kabere ithuĩ twarokaga mĩciĩ-inĩ yene gwetha ibarũa, twarokaga mĩciĩ-inĩ yene gwetha ibarũa, angĩ ũgakora mena iwanja mareta rĩba, no kumania na hĩndĩ ĩrĩa nduthi ciaingĩrire gũkũ tũtituĩkaga andũ a gũthĩnĩka atĩ tũgĩetha mawĩra. Ndarĩkia kuona atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa nduthi-rĩ, nĩ ndakinya handũ rĩu ningĩ ha kũninwo. Na gĩtũmi kĩa njuge ũguo-rĩ, nduthi nĩ yakinya handũ nĩ yongererwo. Angĩkorwo nduthi ĩyo ndĩramĩgũraga 100, nduthi ĩyo ĩcoke yongererwo 50, ona ngĩendaga kũgũra gatuthi kangĩ ingĩhota gũkĩria mũndũ, rĩu nĩ ngũremwo. Sasa tunaomba serikali kwa muda huu kwanza ituruhusu na itupatie nafasi, ndio tukipata hali irudi kawaida ama hali irudi mahali pake, kila mtu aweze kujimudu na maisha irudi hali ya kikawaida. Atwarithia marauga itanya rĩa kũingĩria nduthi kĩrathi-inĩ kĩa indo iria irambatĩrio magoti nĩ mũbango wa kũmauna moko ũrĩa ũtabatiĩ gũkinyanĩra, makiuga o kuma rĩrĩa bata wa nduthi wamenyekanire bũrũri-inĩ maũndũ mao mathiĩte maritũhĩte hatarĩ mũndũ wa kwĩyumĩria kũrũĩra ihoto na gũthikĩrĩria makaya mao. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na rĩu nduthi ici twĩ nacio aingĩ nĩ gũkombora tũkomborete na mũndũ nĩ arenda gũkorwo na kĩoneki gĩa kũgĩa yake. Rĩu watuĩka wa kuongerera nduthi ĩno atĩ nĩ wahaicĩrio marĩhi mayo, bei yayo ĩgakorwo igũrũ. Ũira wa ma nĩ gũte marate kĩoneki kĩa wana yuthi na mũtongoria ũrĩa arĩ ho etagwo Mwai Kibaki nĩ atũteithirie mũno akiuga nĩ ekũnyitĩrĩra yuthi na njĩra ĩrĩa angĩhota. Mbia iria kũringana ta niĩ ndĩ nacio ũrona ona ndacigeria gũcirora na ndarora bei ĩyo ĩrongererwo nduthi ngona kĩoneki gĩakwa gĩa kũgũra nduthi nĩ kĩora, nĩ wona. Rĩu marakaĩra atongoria arĩa mamaragĩrĩria maregane na ikinya rĩrĩ o kũrĩ tene kuona thĩinĩ wa rungu rwa thikũ 28 cia cikaro cia mbunge kuma mũthenya wa notithi ya nyongerera ĩno yamũkĩrwo gũbatiĩ gũtuo itua rĩa kũhĩtũkia kana kũregana na rĩandĩkithia rĩrĩ. Ũguo ithuĩ no tũrie atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ twathurire ambunge arĩa ithuĩ tũtũmaga kuma macinani mathiĩ kũrĩa matũtetere kana marĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩtuĩka atĩ no matũhotomie biacara-inĩ. Ithuĩ no tũrie ambunge arĩa twathurire mage gũkomerera tondũ kũringana na ũrĩa makomagĩrĩra no kĩona ithuĩ tũthiaga tũhinyĩrĩirio maũndũ-inĩ. Itakuwa shida kwa sababu kama inaongezwa kumaanisha hiyo gharama ya pikipiki itakuwa juu zaidi, ambapo sitakuwa na pesa ambayo ita afford kuinunua. Rĩu ithuĩ tũngĩtũma atongoria aitũ kũrĩa mbunge mathiĩ maregane na ũhoro ũcio wa nduthi kwambatĩrio bei ona kaba ona magĩtũnyihĩrie. Nĩwona rĩu kũringana na ta rĩu indo ta njohi icio no mongerere nĩgetha andũ manyihie ũrevi ũcio makoragwo naguo. Igoti rĩa nduthi njerũ rĩtanyĩtwo kwambatĩra kuma rĩrĩa rĩrĩ ho rĩa ciringi 11,608 nginyagia 12,185, na guoya wao mũnene nĩ gũkanaga gũikũrũka kwa igoti rĩrĩ na mwaka tũkĩte nduthi ciaya kũgĩa goro na makĩria. Nduthi ĩno ingĩgatuĩka nĩ ndamĩkinyĩra nyambĩte ngoka ngakombora nduthi ĩyo ciringi cigĩkinya 300. Wona ndamĩkombora ngatwarana na ningĩ na mwene ndagĩka ya mũthia oronake akanyitwo tu no wega wa Ngai. Na anyitwo nĩ wega wa Ngai akanjĩra korwo no kũhoteke gatuthi gaka rĩ, reke tũkarĩhe gatuĩke gaku. Tuge kwa ihinda rĩrĩ kwaca kwĩna corona twambe tuge gũtirĩ na mbeca, koguo ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa kuga atĩrĩrĩ andũ anini matirĩ na mbeca nyingĩ cia gũkorwo makĩgaramia maũndũ maingĩ. Watusikize sisi watu wa chini ndio na sisi tupate kulisha watoto wetu ama tufanye maendeleo ingine, wasiongeze bei ingine yoyote ya pikipiki ama usuru yoyote. Oho jeshi ĩno ĩrauga kũrũmĩrĩra ũritũ wa mũtũrĩre nĩ maremetwo gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini mathũkũma na mateta ma kũhinyĩrĩrio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta marĩ tũnua-inĩ twao. Maũndũ maya mangĩ okorwo nĩ ta ngari makĩongerere no ũhoro wa nduthi magũithagũithie narĩ tũhote kũgũra nduthi. Maguta nĩguo mahaicire, okorwo nĩ ta maguta matiragũithia no kuongerera, rĩu ũkaigua mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno tondũ ona kĩrĩa ũrona haha ũrona kĩndũ kĩnini. Thirikari ĩtuĩkĩte ya kuoyaga nduthi ici tarĩ ona makĩria ma marori, of which Mũnene ũrĩa watũrehire nduthi ciarehete nĩ gũkorwo atĩ arenda tume harĩa thĩ tũtuĩke andũ a kwĩyoya. Tegemeo itũ nĩ nduthi. Na rĩu mangĩtuĩka atĩ nĩ megũcokia nduthi thogora harĩa watũraga tene atĩ 200,000, namba nene no tũkĩinũkire. Wĩra wa nduthi-rĩ, he hĩndĩ warĩ mwega mũno kĩambĩrĩria, na nĩguo ndutĩte ihinda iraihu twĩna andũ a nduthi, no rĩu nĩ ũthiĩte ũgatuĩka kĩgio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maingĩrĩire, makaingĩrĩra kũhinyĩrĩria andũ anini. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtanyihĩire ĩrĩ kuma bajeti ya bũrũri yathomwo, atwarithia makoretwo marĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kũgũra nduthi njerũ kũrĩ na guoya wa kuongererwo kwa igoti rĩrĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Gĩthai-inĩ 2TKY Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.